Nyũmba ciene na mũthia-inĩ magethara na indo ciene cia nyũmba. Gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩkoretwo na ũcamba nginyagia wa gũbunja mĩciĩ ya maabithaa a borithi rĩrĩa o mathiĩ gwĩtĩka mbu ya arĩa matharĩkĩirwo. Na ũtukũ wa ira mwĩkũĩrwo ũmwe nĩ aratharĩkĩirwo nĩ mũingĩ nginyagia aracinwo thutha wake kũhobanĩrio makĩiya marĩ andũ ana. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Mwĩkũĩrwo ũmwe wa ũici nĩ ahũrĩtwo nĩ mũingĩ akoragwo na gũcoka gũcinwo thutha wake kũhobanĩrio magĩtua nyũmba ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Kĩambaa Mũgũga. Nao ekũĩrwo angĩ atatũ nĩ marahotire gwĩthara no nĩ marethanwo nao. Arĩa marakorwo atuĩka mararĩ ici mararĩa na ũmwe nĩwe ũranyitirwo aroragwo, ũguo acio angĩ atatũ no marethanwo nao. Mũingĩ ũkoretwo ũgĩtetio nĩ kwagagio nĩ ekinaĩ arĩa maramahũra mathaa ma ũtukũ, nyũmba igatuo na indo cikaiywo na indo iria cirĩ nja onacio cigetharwo nacio. Tondũ matiendaga kuona ona manũ ngunĩko ciacio ona mabati wa iriga namo rĩ rĩenyenya nĩ megũkua nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩtagwo kũrĩa gwa thikirebu. Rĩu akĩnyitwo rĩ ndegũkĩnyitĩrwo nĩ ũndũ wa matukũ gũthira. Mostly maraiya kwa andũ na macemania nawe bara mũno mũno bara rĩu matiragũtigia, rĩu thĩna nĩ nginya gũkũhũra na gũgũtheca na mĩcumarĩ. To mũingĩ, ekinaĩ aya mareterera borithi metĩke mbu ya arĩa maratharĩkĩrwo na nĩguo magacoka gwa borithi aya na gwĩthara na kĩrĩa marona ta kĩngĩmarehera mbeca. Maraire TV no ndaiguaga hau na maroka maingĩra na bedroom kũiya mwanake wake. Nĩ mamateng'eranagia nao tondũ nĩ mamenya mathiĩ na gũkũ rĩ arĩa matigwo makamoima thutha magacoka kũrĩa moimire. Waganu ũyũ ũtambĩte nginya matũũra-inĩ ma Gĩtarũ, Nderi, Kamũgũga na ĩka ithano, na rĩu aikari marenda borithi magathĩke mĩriũngo ya kũhĩtana na ekinaĩ aya mathaa-inĩ ma ũtukũ. Magĩpatrol na makamenya andũ a nduthi arĩa kĩrĩa marĩa matarĩ na waganu ũcio, koguo arĩa mena waganu ũcio mageka atĩ makorwo magĩkabithianwo nao. Ana gũkorwo na patrol nĩ tondũ wa kĩrĩa ithuĩ ti tũiyaga andũ a nduthi othe na andũ tũthiaga gũkũ tuge twarĩ tima matikwagĩa gũkũ na nduthi. Ithuĩ kĩndũ kĩrĩa kĩhanĩka nĩ andũ a nduthi, kĩndũ kĩhanĩka kĩndũ kĩnini nĩ andũ a nduthi, ithuĩ tũrĩ othe. Tondũ wauga borithi rĩ no megũcoka marekio nĩ igoti kana mohwo rĩ no mariu no arĩa menao rĩ kaba mahonoketio nĩ mwathani tondũ nĩwe hinya wa gũtoria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũgũga Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. No aikari a Kĩanderi Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga maraikara na wagagu kumana na kĩrĩa marauga nĩ gũtharĩkĩrwo nĩ ngui cia gĩthaka iria iracũngĩrĩria hathara matũũra-inĩ mao. Mbuni wa Thuku nĩ aratarĩria. Tũkorete Elizabeth Wanjirũ gwake mũciĩ arĩ na ngurario ndagĩka nini kuma uma kũmatha ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya thutha wake gũtharĩkĩrwo nĩ ngui cia gĩthaka. Thiĩte gũtua manjani ndakinya kabũĩ-inĩ nĩgetha nginye kũrĩa kwa manjani rĩ ndona kagitĩ kanini karanthiũrũrũka kanini biũ, na rĩrĩa ngeririe ndakera waca rĩ ndona nĩ karandũgĩra, ndacoka ndaciria no ndigakũne, ndathi gũkakũna rĩ ndona gakĩndũgĩra, ndatenderũka ndagwa, ndagwa nĩrĩo gokire kandũgĩra kandĩa kanũmanga gũkũ. Wanjirũ arauga atĩ acemanirie na kagui kanini karĩa kamũtharĩkĩire mathaa-inĩ ma kĩroko rĩrĩa gũthiĩte gũtua macani-inĩ mũgũnda-inĩ wake, akiuga atĩ ahonokirio nĩ andũ a wendi mwega na arĩa mamũtwarire thibitarĩ. Thutha ũcio rĩu nĩrĩo nyumĩrire ngiuga kambu mũno, ndakinya gũkũ rĩu nĩmba wakwa anjoya na ngari andeng'eria thibitarĩ, na ngĩkinya thibitarĩ rĩu nguonaga o nduma, no nĩ ndĩkĩthecirwo cindano ithatũ, ndacoka ndambĩrĩria kuona rĩu, na rĩu rĩa mũico ndacoka ndatwarwo theatre nini na ndatũmwo kũrĩa gekũndembũrangĩte mũno. Atarĩirie atĩ ngui ici nĩ gũcoka icokete itũũra-inĩ rĩrĩ kuma mwaka mũthiru kũrĩa ciacũngĩrĩirie hathara ya gũtharĩkĩrwo kwa aikari oro hamwe na kũrũma kwa ng'ombe iria ciacokire gũkua kumana na mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui. Tũgitĩ tũu nĩ tũkoretwo kuo mĩita mĩingĩ kũndũ gũkũ tondũ na haha kĩanda gwitũ nĩ kwarĩtwo andũ erĩ na andũ acio erĩ magĩkua kuma hĩndĩ ĩyo tũgĩcoka kũigua tũtekuo rĩu ngwĩciria nĩ tũcokete na tũgacoka na force. Rĩu aikari makĩũria honge cia kũrira nyamũ cia gĩthaka kũhĩtana na ngui ici Kuona atĩ nĩ ciraiga mĩoyo ya aikari hatĩka-inĩ. Twĩ KWS o tũrie andũ ma KWS moke maindane natuo matũtege ũrĩa mategaga kĩndũ ta ngarĩ mangĩigua itũra. Mwaka mũthiru nĩ twarĩire tũkĩrĩa ng'ombe kakĩrũ kũna ng'ombe ciakuire na bakĩmandĩ kũna ũngĩ nake mwanake arũmirwo nĩ kũrũmĩtwo anake athuri erĩ. Aciari nao makĩũria thĩna ũyũ kũhĩtanwo naguo kuona atĩ ciana ciao igũkorwo ũgwati-inĩ makĩria magĩthiĩ thukuru na rĩrĩa marainũka hwaĩ-inĩ kuona atĩ ngui cirehitha macani nĩ ũndũ ũrĩa ũraremithia nginya atui a majani kwaga kũroka. Nona rĩu tũna ciana irathiĩ cukuru rĩu andũ ta ithuĩ nona rĩu tũ ũgwati-inĩ rĩu mũmenye ũrĩa mũgũtũgitĩra tũbana ta atumia tondũ rĩu nona rĩu atumia nĩmo marutaga wĩra ũrĩa mũingĩ wa gũtua majani mũgerie gũtũgitĩra tondũ tũ ũgwati-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩandieri kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Riboti ĩngĩ tũrĩ nayo njĩra ĩmwe thirikari ĩkoretwo ĩkĩhĩtana na ũruithia wa airĩtu nĩ mathomo kũrĩ mũingĩ wa kũmonithia ũgwati wa mũtugo ũyũ magĩkuruhanagia arĩa maruithagia airĩtu na njĩra ya kũmahe mathomo ma gũcenjia meciria. Ũmwe wa arĩa mahotete gũcenjia nĩ Ntete Kaleke, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 55 ũrĩa hau kabere warĩ mũruithania no rĩu nĩwe ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũthomithia aruna ake kaunti-inĩ ya Narok bata wa gũtigana na mũtugo ũyũ. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Megure muradi ndoye kimbaidia muradare. Mũrũri ũcio ũkũigua nĩ wa Ntetia Kaleke. Losholang baidia muradare kondoye tolosholang. Na kayũ kanene arahunjia ndũmĩrĩri ya gũthing'ĩrĩria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũteanĩrie mũtugo wa kũruithia airĩtu na ithenya-inĩ rĩu ũreke ciana cia airĩtu cithome. Hiyo wimbo tunaongea sasa wamama ataki tena kukeketa wasichana yetu. Kaleke ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 55 atũhithũrĩirie atĩ rwĩmbo rũrũ ti ruo akũyaga tene kuona kwa ihinda rĩa mĩaka 10 arĩ ũmwe wa arĩa maruithagia ciana cia airĩtu matũũra-inĩ maya ma Narok. Mafundisho ndio ulifanya mimi narudi kuacha kwa sababu tumepeleka mafundisho, tumeanza kujua mbaya ya kukeketa wasichana. Moko-inĩ make mahetũkĩire airĩtu matanyihĩire 50 arĩa augĩte ingĩ macokaga kũhikithio marĩ anini na gĩthomo kĩao gĩgatharara ona angĩ makagĩa mathĩna ma ũgima wa mwĩrĩ maũndũ marĩa nĩmo matũmĩte Kareke agarũrĩre ikinya. Like wengine wamekufa kwa sababu tumekosa msaidizi, damu nimaliza kwa mwili. Tumerudi kuona tena wale hajakufa, wasichana walipata mimba mapema kwa sababu yeye anaona yeye kutairi yeye kama sio mtoto. Nimerudi kukua kama mama. Kuma itũũra rĩmwe gũthiĩ rĩrĩa rĩngĩ ngurubu-inĩ cia atumia mĩcemanio-inĩ ya ũteti na kũngĩona gũthiĩ thoko-inĩ na thukuru-inĩ Kareke ehĩtĩte kũhũthĩra mahinda make maingĩ gũthing'ĩrĩria rũrĩrĩ rwa ũkabi gũtigana na irua rĩa airĩtu. Wengi wameanza kumaliza shule, naona wengi sirudi tena kutamani kwenda kuolewa. Nataka tu kumwambia hii si mkono tuone masomo kama taendelea. Kuringana na abitha wa gĩkundi kĩa Amref kaunti ya Narok nĩ ĩmwe ya kũrĩa kwĩhĩirwo nĩ ciĩko cia irua rĩa airĩtu ona thengia wa kwĩrutanĩria gwa thirikari na ikundi itarĩ cia thirikari kũhukia ũndũire ũyũ. And school dropout is also high, and it's just because of FGM. When girls are circumcised, then the community and their parents and everyone around them tells them, now you're a woman, you can go get married. We want all politicians watokesee. Kama wewe ni mwanasiasa na unataka kusaidia hii community ya Masai, wasichana wasome, then you should come out and support the policy. Oho maugĩte bata mũnene nĩ gũkuruhanio na arũme mathomo-inĩ maya makĩongerera atĩ mũtugo wa arũme kwagĩra kĩene na kũnyarara arĩa matarĩ aruu nĩguo ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene kũhĩtana na mũtugo ũyũ. Kwa kijana mama hajatahiri na ule matairi, ile matairi ndio wameharibu, kwa sababu utakuta msichana wako bibi yako haendi msuri, hata wakati umepata mimba amekosa nguvu kwa sababu tuko pahali tumeharibu yeye. Wala ambao ni champions wetu, kuna champions pia tumedevelop hapa Narok, wamama wale walikuwa wanafanya wakaacha. We are supporting them and we are working with them. Kũringana na riboti ya gĩkundi kĩa AMREF, harĩ airĩtu 10 arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 12 nginya 16, 7 nĩ maruithagio, na harĩ aya 7, 4 mahikithagio kĩa hinya, aingĩ marĩ anini. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Na ucio niguo muthia wa maria tuma namo muthenya wa umuthi. Ngucokeria ngatho cia mwanya nyitanĩri waku kuma kĩambĩrĩria nginya haha tũrekĩra gaturumo. Mohoro mangĩ nĩ mũthenya wa rũciũ. Ngai atũkinyanĩria kwa ihinda rĩrĩ, gĩa na ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Winrose Wangui, mĩmĩrĩkia witũ nĩ rũthiomi rwa ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. Bye bye, good night. Kimenyithia kia mundu urite Francis Waithima Ngugi kana Kibirie niorire kuma kwa muciĩ Kiganjo Thika muthenya wa kiumia mweri 21 wenana na ndarionekana. Ni muthuri wa miaka 68 68 years, wa mwĩrĩ ũmwe chocolate na ehumbĩte mũbuto wa blue, shati ya mũcati, igoti rĩa brown na ngũbia ya mauthi. Ũngĩmuona kana ũkorwo na riboti yothe mwĩgiĩ, no ũhũre thimũ namba 0727 745 205 kana 0721 452 471 kana ũhũre riboti borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Na nĩ mwĩhoko witũ atĩ Francis Waithima Ngugi kana Kibirie nĩ ekuonekana. Nĩ mũkũmenyithio kĩa Peterson Mwangi Njuguna kĩrĩa kĩonekanire tarĩki 22 mweri wa 8 mwaka ũyũ agĩũka Nairobi oimĩte New York. Mwana wa atigaire Samuel Njuguna na Monica Njeri, mũthuri wa mũtigaire Irene Wanjikũ Njuguna, ithe wa Simon Mugo, Evelyn Njeri wa USA na Samuel Njuguna wa USA. Aciaranĩirwo na Elder George Gicharu, Margaret Wambui Mũhĩa na James Mushiri, mamawe wa Wanjirũ Wambui, Ndiritu Waithera na Njeri, maramuwe wa aingĩ, mũrũ mũthoni wa mũtigaire Simon Mugo na Josephine Wanjikũ, ithe mũthoni wa Brian Davis wa USA, guka wa Brian, Brianna, Brendan, Bryson na Brylon. Kũracemanio mũciĩ Ong'ata Rugai kũng'ethanĩra na police station. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home, Mbagathi Road, wa gatano tarĩki 2 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Mathiko marũmĩrĩre.